twaima mwena wote titwanaingira micii itu karanja kamba gatuthakira nyimbo njega cia kugoca mwathani tugacanjamuka tukaigua wega ni thungire ndeto ya muthenya wa umuthi iria turariria uhoro wa kuramata micii na tukiramata mucii muthenya wa umuthi iria turore uhoro wa kumenyerera ciana citu ciana ni ciakorwo ikiura ukaigua ciana ni ciagire ciana igire ciurire micii yao ciana ni ciirwo ciana ni nyitirwo na kuru ciathie na ciakora mitino-ini itangitoka matrange tutariria macini mutukireria muthenya wa umuthi thiini wa studio twina Reverend Esther Kabiru wa kuma kuria kwa Emmanuel kwa hanatia Reverend Esther ndina uru njoroge ndi mwega yes na Jesu ni mwathani amen ya ndracokia ngatho nyingi no tukwenaga ukihunjia guku ni uhunjagia tarira ni rahunjagia ndumiriri ya Ngai ndimihunjagia fiu na ni nyendete inoro tondu inoro ndiri mundu ithuraga as etwendete turi ithuothe na gatuigananie yes kule kwa Emmanuel mwako wa gutika kuhana atia Emmanuel ni kwega twana ndi twega ndi twathie cukuru ni turacokia ngatho Ngai ni amarorete riu na twana tugena kwa Emmanuel by the way kwina ciana 80 yes kuri tunini ni turajoinire cukuru kuri me secondary kuri me university tuthiete uguo na tutigwa tutionete Ngai wena na tareke de uri ringi na ndiende kwiyuria mwena miaka igana kumeria mwambiriria Emmanuel tura celebrate miaka 13 tondu ni kuma 2008 yeah ni wega muno karibu sana asante sana njoro ndio woka ngugeithia ni andu akuria Kamuru Rajia kugeithia muno mamenyire ni roka ndi ndageithika muno makiria na ndi ndamageithia mari othe yes muno makiria uhoro wa kwenda na kumenyerera ciana ni uhoro wi bata muno makiria muturire-ini witu muno na mwana ni kiheo wa mbere mwana ndakoragwe murigo andu ni monaga ciana tari burden ono ira mundu agie ciana kuria ndiragia ni ngumahota no matimenyaga ciana ni kwihokero wihokagirwo ni Ngai ciana ni cia Ngai wewe wehokerwo ri Ngai nake akamarora akamagitira wewe wira waku ni gukorwo wi mwihokeku hari mwana ucio waheo ugo mwana ti murigo mwana ni kirathimo kuma kwi Ngai wagwetaga muno akwerege monaga uguo waigwa na gucokera ciugo icio cia kwete ndiragia mariage ndu na ciana imwe niciguaga ciana cio ikiuga uguo kana ciana makiguo ciana ikora micii na nicio ciokaga gwikora micii-ini ya ciana ta yanyu no ndoraga ngona atiriri korwo ndu no mamenye wendo ni kiri kwi maundu mangi tutangimona tondu mangimenya kwendana mwana ucio kamwenda ukamutekera kia totariu no korona utare na mahitaji mothe ma mwana no mwana wendete ndarigagwo ni umwendete no he mwana kila kitu no attitude yaku hari we korwo ri njuru uguo nero naga ona korwo ni provide ra kindu giothe still andu adirona ta manyendete tondu ndarona maciaro ma wendo we ni ku provide kiria arabatara no uhoro wa wendo ri hatiri tarukura kwanyu children's home gwe ciana ciari no ni kura ciurite kwao ngenda gucoka kuri aciari tarukwa mwana utangienda tondu wa riri ringi muciari waturaga kirafu anyuaga mara ni ararire mitaro mara ni ekire ate nacio ingire ona rehagirwo ni macifu na maucie riu makora mwana ciana na itithomaga mundu waturaga anyuaga mwana ucio kakora handu hatiri na ndeto cia njohi ri atangikienda gucoka kwao no igwa na nginya muciari ndangienda gucoka kwao tondu mwana kiriendaga ni wendo tarwo no ngeiga mwana wega atia no mume wendo hau hari undu tigarite tondu kwi ndarabatara aguthikiririe tu thini ati we mwana ucio thini waku wega ni umwendete tari tuguaga ati no nginya mwana akorwo ahote ku balance maundu matatu akwende wi muciari kana uria aramurera agwitigire na akuhe gitio acio mothe yote combine tungeta gwika ni njira iriku tungionia ciana citu wendo ni njira iriku tungionia ciana citu gutwitigira na ituhe gitio iturita ciari kana aria mararera ciana taru ukirera mwana ri wendo ukaga wendo ni kindu automatic ono tagutinda explain tono na mundu tarona ungimuonia wendo wa kumukiria bara kumunyita wega no mwire tiga kugera haho na kinakiri ni wa mbere nona ni umwendete so the same thing na mwana ungikorwo mwendete ni amenyaga mami ni anyendete na baba ni anyendete no mungikorwo ni mumuthuire ndarigagwo na hari andu ma mistake-aga ni kuri gwitigira mundu na ni kuri gutia taru kumuru naga muno ria ciana iramwire ikora ihenya nage ciria nicio atende kumwitigira kumutia imuti gutia nicio gutia gwitigire mwana gitio gitigagira na
hau mau nĩ maũndũ merite tarũ mwana ya nĩ etigagira gwĩka ũru mwana hingo ciothe rĩrĩa agũtĩĩa ndangĩenda gũkũhĩtĩria no rĩu nĩ ithuĩ twendaga mwana agũtĩĩa by force rĩu guoya ũkaingĩra handũ ha gĩtĩo rĩu mwana ũyũ handũ ha gũgũtĩĩa agagwĩtigĩra rĩu mũrugaga ciana ciakwa ciĩgĩtigĩrĩte no ti gũgwĩtigĩra ti gĩtĩo makũhete uga rĩu nĩ magũtĩĩte nake ti gũgũtĩĩa no nĩ gũgwĩtigĩra magwĩtigĩrĩte na no the same case even in marriage watu kuiga muthuri akigatha mundu akigwara mutumia wake amuhete gitio no ringi mutumia ucio ndi kumwitigira amwitigirite no ndo aringi authority arekagiriria ringi gakoro yani nera mukomandi muno makiria agakinya handu onaria kahauka no muthuri akoigaga mutumia wakwa ahete gitio muno no tigitio ni kumwitigira amwitigirite ukoragwo kuria Kamuru ni ngoragwo mwena wa Kamuru ri kundu kuri andu aingi muno Kamuru kuri andu aingi ngukuringithania na guku turonete na guku gwo gwitagwo Zima ukona ciana ni iraiu kumnyitirira kugitira ciana tondu uhoro wa kugitira ciana ni uhoro wina bata muno ciana 80 ndira imagine ndungeta gucikua na ngari kana gucikua na mugongo tare ndi hakoragwo he harito no ni ngugatha Ngai tondu wa kiugo kanitha kana kigongona tondu taruko gwitu no ni kuri kigongona kiria tuhoyaga ni twaragia protection area divine to protection to but divine protection ciana icio nona ni ciana nginya nini githi cukuru ni irabatara mundu kumaruta kuria homu au magare nao mathie cukuru atige ni maingira na hwaini aya nini mathie magirwo na no arakinya handu ngera Ngai ni ngwenda utukirie kiwango Jehova utukinyia level ate ti mundu rabatana gutinda matwara cukuru ciana icio ciingirio ngari ciatwarwo mundu ni agutiga ni makinya aria angi ni makinya na hwaini agathia kamagira ciana icio gakorwo ire safe no ni hakoragwo he harito tondu na mundu ena mwana omwe ni oraga tondu arekereirio guthiaga cukuru no ndanacokoroka ageterera mathaa maria mona magacukuru ndanoka wakora na ringi ni mwana uyu ona kana andu eri ciana igiri tu no wakora mundu na remwe ni mukuma control so gufataraga grace ya Ngai gutikikia ya mwana na makiria na mundu amenyerera mwana tondu ciana ni kuri ni maramari ciuka kuya ciana muno tare ona mundu tu angikienda tu guguthukiria ritwa o wande tu guthukia ritwa no ma Sanbarat na ingi muno na Matobias aria makoragwo makihura cioneki iria andu makoragwo nacio ona kioneki tagiki kia indoro no kora ni kuri na Matobias no kora kwina ma Sanbarat aria maroiga gutire kundu mangithia gutire undu mangika andu acio ni aria mathukangagia cioneki kioneki kimenyerere no wathie gagithukie na mundu ni amenyaga atiriri riria riothe taru mundu riria mwana wake uyu ri mundu ucio uhutetie ngoro yake nikio koraga nginya muthuri akirira takana akira andu oi njokeritu mwana wakwa tondu umuhutetie ngoro yake ogo riria mundu arahutia mwana ni ngoro yaku arahutia haya rukoragituka mundu agimenyerera mwana wake na njira ihana atia taru mundu mamwe mwikite tanyo mundu ucio ena ciana nyingi kana mundu ona ina kana gake na karathi thukuru agiwikate nigetha mwana wake akorwo Esther kiluka hwaini undu ya mwega ri taru ona ricemanagia na twana tunini tugithie cukuru tunini muno onoka ringi tweterire nginya ngari hituka na ringi ni mwana wa 2 years kana 3 years kiuria kia mbere we yuragia atiriri muciari uyu uri kayenaku kana guardian ni ku mundu kana guardian uyu ri kayeku niguo mwana uyu akora ri wiki farafara biki kirathie na mbere kuma ona ithwe ni turafeel kundu kunene muno mwana ko ndera rakinya kumenya korora fara nginya gukirari uramurekereria fara niki tondu hari undu wekikire miaka iho na ngitigira muno na ndiko nginya ngirora ciana menyagirira muno hari akario bagi ndi twana twathire gukira twiri twanyina omwe na kendere faro rinu yakure iguru fiu ndarona haha thi ma aturangire tweri tugithira it was so painful na nie kuma hende ongera lesson tofo gutwara mwana gatiga ni ingira cukuru ona ikoro ndota kumurihira bathi cia cukuru kanake ona kana ni uramurihira mutware wone ni ingira bathi o ya cukuru asokoroka make sure ni oyo ria twarwo nyumba at least urute wero ya wage gukoro kiruta ta muciari ndegwire kindu kiria kigoro muno ni mwana ona twira uri rutaga ona ti maundu atinyumba iria wina cio asha mwana egoro na utare na ruciaro rurona ri tutire na rucio ugo mwana ni amenyererwo na mwana ni arorwo na mwana akoragwo akuite kirathimo tondu tutiwe no tarwo na muciari wakwa ikorora takiwe we
atakimenyaga wewe ona no mwana aroraga na nikyo wiraga wigwa rimwe ikugikiuga atiriri ndukanathekerere mutumia muritu akiremia mafuti utangikimenya no akuwite so mwana ne wa goro gukira maundu mothe nyuna angi makaga ni andu ati urahingira nyama fridge mwiritu ndakari no ramutigira mwana kai nyama na mwana ndikiki na bata ndari nyama icio hode biu nginya bedroom gakanyira no mwana ni wa mutigira kai mwana na indo icio nikiki na bata ugikora ni thire na mwana ucio gutakire kindu ngiona kia bata nyumba iyo na ni kwanjia kuhura thimu borithi mwana wakwa ni athire no muhingagira maundu maria mangi mothe no ni umutigagira mwana uguo cienda ndi irorwo na wendo na wajira wendo tuhote gutigithukania wendo tondu ndaigua atiri kwe mama ningi mananagia ukanania mwana na kumutonia na goru ucuru ndumwendete tondu mwana nginya bible ni rauga ati ndukaige ruthanju thi mwana no nginya mu discipline no ne discipline iria yagiriire tondu ngithicina mwana tondu ni tondu ngoragwo field-ini ya ciana ri inu ni ukoraga mwana uramu rescue kundu araigagirirwo ruhiu kiria bango gaikio riko akaigirirwo haha okauma na nyama ruhiu etareke tugera ari tongue twister ruhiu hot panga wakora araigagirirwo rugacoka mwana ucio arakomaga nginya na arakomaga nginya ringi kiugo kia mburi mateso no ndi ni ndokoro hari ciana ni igeragera ruo runene muno Njoroge na ikoro kuri andu maiginuaga ni undu wigie ciana na ikoro ni kuri ministry still ihuragwo ni cia ciana na ikoro kuri andu marituhagirio maundu ni aria maroraga ciana na mwana ndari kindu kingi abataraga tiga wendo ni thia ku rescue ciana ugakora mwana tari itura ndathira itekugweta ngikora mwana munini na kariona condition yako tondu gakiri karwaru no urakora mwana ucio aroya kuguru akaruta ndutu na kanua na rugano rwa ciana icio rwarehetwo guku Inooro ngithie ngicirescue ngithie ngicigereire ciana ithano no itura riria warwanirwo na kwina andu neighbors makite micii miega no ni tondu gutire wendo ri ona matingimenya niki githiaga na mbere mucii uyu muthuru ucio atwiraga ona gutigikoragwo hiti angikorwo ciana ciakwa irio muoyo magikomaga kundu marondeka metoro ugakora mwana ni murekererie taru kole yakwa Njorogeri yari ya mwana wa ndigwa no menye mwana ni murekererie Ngai akinjariria uhoro wa ciana cia ndigwa ri no yanyonire higari ari nene muno akinjira Esther ruguru higari ri gusiko theini tajira kana no ngira Ngai ni ndio cio kure no uyo ra munini ri no ciage gukura tondu ringi kurungu ri gutire na no theri na ringi kwenya mucingire ya mbegu ino Ngai akinjira nona mwana atumirire kiugo mwana Ngai akinjira nona mwana wa ndigwa riria ndoya ithe na ndoya nyina ora matigagwo na ciana icio mahana higari urona ogore andu aya mahana higari makomagira muturira wa mwana uyu magakomera cioneki ciake mwana ucio nagakuwa ari moko-ini mao niho Ngai anjirire taruta mbegu icio cirungurwa ihiga cihande mugunda wakwa asitua kagenda ugo niguo Emmanuel acia ugo Ngai ara nginya wadi wora nyarireka moko mafatie kumora no ni kwanya nyariraga mundu akucira rajira turahona tomara kana 2000 rika na hedo tware tu ya sasa kindu na tumi kuma detwo ni Ngai na ruha turi icu-ini ya ciana riu tware twiri tumahatha twa wiki ithatu na mahinda maria ciana icio ciokire wakwa ri na mieri 3 na mahinda maria mokire to ndathire bedroom kuririra kuore hindo ni ndahane to ndathire thirikari ndikane cinu ndona tare kaundu kahuthu muria ndathire ndamathambia mai makeira magituika ma black nginya kaire tugakora mari na gikora fu hando ha pampas mehetwo mamenyore mwana wakwa njuririe rutira matetwo ni kai mwana wagwo munyore niguo mwana wakwa njuri ndiendire gutinda ngimwira maingi ngikiombia no riria ndathi kuhoya
Ngai anjĩrire Esther kĩrĩa ũngĩhonokia ciana icio nakĩo nĩcio ũngĩongithirie omogithia rĩngĩ aho no ciana icio ndacirererire no rĩu kamwe nĩkaingĩrĩte heho mũno na gagĩkua kena mĩaka 2 na ngĩrĩra mũno makĩria ndarĩrire Njoroge nginya ngĩũria Ngai rĩu ũrakĩrekaga ndĩmuongithie mũgacoka muoe no rĩu karĩa ndatigirwo nako na gakwa rĩu kamwe ge class 6 na gakangĩ class 7 ũguo ndarĩ ũhoro wa ciana rĩu nene na kũu nĩkuo rĩu ũmenyaga nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo tondũ iria rĩaku gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrĩha na iria rĩrĩ na hĩndĩ ũmenya ũramuongithia ũrariski kĩhiko gĩaku ona no wĩtĩkĩra mũtumia waku akongithia ciana itarĩ ciake nĩakũnjĩra nĩ wao na githĩ ndagwĩra ona tarĩ nĩ warakĩrĩ kana kũhe nĩ ũrahe ũguo rĩu ũrariski no nĩ twagia gwĩtĩtarĩrĩka kĩhiko kĩgũre gĩkarũgama wĩra wa Ngai ũka ũguo nĩguo Ngai ekaga na ũhoro ũcio wa kũrora ciana no nginya mũndũ akorwo na rĩtana ti mũndũ othe ũngĩhota kũrora ciana makĩria citarĩ ciake twarĩ ũhoro wa mũndũ akĩrera ciana itarĩ ciake kwanza nginya sister no akũreme unless Ngai agwĩte Njoroge no menyo na agĩgwĩta ti atĩ wĩ mwega ũmenye aragwĩta wĩna magonja maku maingĩ mũno na no nginya agũthondekia gũture nĩguo ũhote kũrora ciana tondũ wa mbere ndũngĩhota kwenda mwana ũtarĩ waku mano Ngai atonyire thĩinĩ waku no na ciana icio ndoraga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkamere nĩwe nyina tondũ prayer asa hal na ngapre ya nyina mũndũ ũngĩ tondũ nĩ ĩrethogora so mwanyo no ngana ona usiugaye kũmero tondũ mwana ũcio kĩrĩa batarire nĩ wendo noka na mũhĩmbĩririe ngĩmũhe gĩthũri gĩakwa ukena mĩaka 13 13 years uniki mwana kĩnene nĩ mwanake mũnene thengio mũno atĩrĩrĩ ũhoro wa kũmenyerera ciana mũciĩ nĩguo gauru mwana aremetwo nĩ kũrora mwana tarĩu aranjĩra etagwo Grace kuma Mwea imagine mtoto wangu alichunwa hadi akatoka ngozi ndege gũcoka gũthikani uri Grace kuma Mwea ũcio rĩu ena ruo rũingĩ na kunyitwa nĩ makunyagwo ukirera ciana ndagiona na nĩ sorry mũno nĩ ũndũ woguo akĩgereire through mũndũ nĩ aturagwo mũno na nyambe ndĩmwĩrerwo na rĩu tarũ niĩ na nĩ ciana ndĩrarora ciana tũkarekereria gathiĩ cukuru ũrĩa mathiaga cukuru mwana ũmwe nĩ erĩga kũgũthwo agũthĩirwo haha mbaru-inĩ agĩthiĩ na koma nĩ mwana nona ciana ciĩ cukuru na nĩ mũthenya ũngĩ agũthirwo akĩgwa agwa no menya no thimũ makĩhũrĩra makiuga mwana nĩ rona tarĩ mũtuinarĩtihangio na ũhoyaga tu Ngai mwana ũcio rĩrĩa athire na koma na nĩ tondũ ndarĩ haraihu rĩ soja wakwa ũmwe wa Emmanuel nĩ arĩ boda moyanire na soja ũyũ ũngĩ nĩ maratũhũrĩra thimũ nĩ twa mwana na nginya na ndararia na ndaremenya no nĩ mwana ũcio nginya rwa makimutwara niĩ ndathie ngĩkora mwana ndararia ndareka teu hau mwana ũcio aikarire mathaa merĩ nĩguo okĩrire ũguo rĩrĩa ũrarora ciana nĩ tũgeraga ruo rũingĩ mũno mwana ũcio nĩ agũthirwo ndũrenda makesi ndũrenda atĩa no ũkera Ngai provide mwana ũyũ twambe tũsave muoyo ũyũ ona niĩ ndiathire cukuru kũmoria anything ũguo ciana nĩ itihangagio mĩrerere-inĩ ĩgiona kanitha-inĩ ona nĩ gũtihio no kũhoya for divine protection na tondũ maũndũ maya no makoraga andũ tukaragia ũhoro wa mwana kũgitĩrwo nĩ Ngai tukaragia rũcinĩ ciana ũngĩgitĩra mwana atĩa tiga Ngai tu amũgitĩrire tarĩ ũcio na angĩagũthirwo na athire makwaria marĩ na ndirĩ kuo ũreterwo mwana cukuru nĩ agũthirwo nĩ athire ina koma na nĩ gũthaka megũthakaga rĩu kwanza rĩu nĩ mwana ũru wa mũgũthire nĩ mwana mũremi tondũ no nĩ mwana ũramũnyita kamũringithia thĩ mwana akerigwo tondũ na matoro rĩu maũndũ macio nĩ mahapenaga na maũndũ marĩa mothe mokaga magakora andũ ũguo nĩ kwĩra Ngai akũhe grace tarũ nĩ report iria nyamũkagĩra kwĩra ndamũkagĩra thimũ ngathitũka o wamũkĩra thimũ ngathitũka ingĩkamenyera ku handle issues nderire Ngai ndũkareke ngwĩre wĩra-inĩ waku Mwathani no he grace
ate thimu ĩrĩa yoka nĩ ndĩhotaga kũmĩoya ngathikiria nĩkĩ kĩrathi na mbere akorwo nĩ mwana mũrwaru ngatwara thibitarĩ tondũ rĩu nginya rĩmwe nĩ ũraraga raini icio cia thibitarĩ mwana nĩ arwarire agario kũhingũrwo gĩthũri nĩ kĩremire ũrĩ hau nĩ kũhoya koguo protection ya Ngai ĩbata mũno makĩria na aciari matware ciana nyũmba-inĩ ya Ngai ndeko ĩrĩ compulsory gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai no kũhonoka rĩ ĩyo ti compulsory tondũ arĩra kanya bata wake honoko nĩ akahonoka nĩko rĩtwa rĩake no gũtwarwo kanitha korwo nĩ kana gũtwarwo nyũmba-inĩ ya Ngai twarĩ ithuĩ twareragwo atĩ nĩ compulsory ũthi kanitha warega kwanja kũmwe matho mekĩragwo atĩrĩrĩ ndũkũria warega kanitha ndũkũria tarũ mami ona twakĩhĩngĩcanaga biũ tondũ arenda ũthi kanitha no thiĩ tene nawe ndũrenda gũthiĩ hĩndĩ ĩno ya mahoya tondũ ndio nĩguo ũraigua nĩ kũramboeka mũno ũrenda gũthiĩ rĩrĩa kũragocwo na mũhunjia rũgamo ũcũnge na nĩ ũkũrio mũthomire kĩ kana pasari no nĩ konka ti compulsory so ciana nĩ itwarwo kanitha ĩkorwo gũthiĩ ĩketuĩke compulsory nĩguo haya ũhoro ũcio rĩrĩ nĩ ũhoro wa aciari a arũme kwenda ciana iria itahikĩtwo ciana ciahikwo nacio rĩ ũkora imwe nĩ irathitũkanio mũno nĩ mũndũ wanyandĩkĩra kĩũria kiu haha oh my god ũkoraga atĩrĩrĩ kana gatirigwa kendetwo na mamu nĩ akĩhikirie ũkiona mũthuri arahikia mũtumia tondũ na kana gakũhikwo nako rĩ ũkona ndarakenda gũkĩra ciana ciake rĩu kamũkara njĩra haha atĩrĩ ona mĩgate gatiaheagwo no nĩ akũrire Ngai no mwega hekĩtio ũguo rĩ kwĩ ng'ombe rĩ wende nginya kamũkwa we no manake kia mwire box oni ni atweka ne wa keri ni wala bagiriria misbe no manake ni jamu ore mukwari mukari na jaro ashira go pio kana ndio edete ciana muno ciendete ciothe either nĩ cia Emmanuel either nĩ akwa nĩ ndĩmendete onori ũkona atĩrĩrĩ kaĩ mwana ũyũ na mwana nĩ arakũra rĩ atakĩigĩrĩirwo ihiga grudge no rekera between we na mwana nĩ yake atĩ nginya mwana amenyage atĩ ndũmwendete nginya mwana agakinya kũrĩa ithe na kweli ndio wa baba ũyũ kweli na twangĩmwenda na ngatwana tutiriganagĩrwo ũngĩkamwana kaũndũ kanini tarĩu nĩ ndirigana kũndũ kaimwo kĩndũ kana akamenya nĩ kumwo waimwo mũthio na tũrĩa ngima mũndũ nĩ aririkanaga ũtangĩkĩriganĩrwo tarĩu ndũngĩ reject mwana o expect atĩ mĩaka-inĩ yaku yokũrũka mũbatara mũbod never aikaraga akaririkana mũndũ wangandire na nginya akĩngana biũ na akiuga nginya ndanjũĩ ona nĩ kaba mũciari agwĩtĩkĩre ona age gũgũteithia no agwĩtĩkĩre tondu wamu ondiria gagukana uguo mano ugutura na ruo ndero gugeithie ni ndageithika ni Mwangi Magnet CEO wa Charity Ambassadors in Christ Group ndageithika muno ajira we mentor wake ni akoraga uri ureka amen ajira ni aroraga uri ureka thank you so much thank you haya mundu rajira atiriri hemudo kire kidirarigo geke nigo gutumira tondu arajira ati morning next topic ask mom if she's so what happened to Virginia Kamotho yesterday dinamenya ararigithania rugano riku ati kana araigite she wanted to see her child but the father is abusive advice wakora mundu nenda kuona kana afaodara mundu kamone ni rugano itararurikia wega koguo ndina runyita wega ni Theo Harrison kuma Kirinyaga Moya constituency salimia Reverend Esther sana na mwambie endelee kufanya kazi ya Mungu na atazidi kubarikiwa amen icio ni ndumiriri ratumirwo njega muno ngeithia mam nyarutaga wira mwega muno ciana icio cia home yake cikoragwo na afya ya iguru muno na ni discipline ona maigaga ati makirite aria me na aciari gitagwo wa Ngari Kamuru athi wikoretwo Kamuru athi ndagiturutira wira mwega muno ucio no kone ni iba witu riu ucio no na ndu andu ni marakena ni wira uria uraruta na andu makaiga atiri tondu ndronire ucio ciana ri turarega kuhe ciana maisha mega na rigi ti mbeca nyingi mukoro magibatara uteithio munini ucio wa njira wa wendo na gutigia mwana ni agithie thukuru muno wendo no ona mungirarira na mwana ona mukometeri-ini na ni umwendete mwana akwendaga muno makiria no ngimuiga wega ate na ni araona hatire wendo gutire kundu muthiite apana kindu kia bata ni wendo taru ona Emmanuel today kundu ku ni tukenaga tondu ni Ngai uthiute atutwarite ira tutwarite
tareke ngũrie kĩrĩa ndona hake nigetha ũnjĩre ũrĩa wĩkaga tũiye hakiri ciaku cia kũrĩa tũteithie mũciari ũngĩ ni sawa kwĩna kijana ya kia brother yakwa kĩrĩa gete thukuru tondũ baba wake akuire 2017 na gĩtigwa mamu ona gĩ form 2 kũrĩa tondũ nĩ njono gũkoragwo na ciana icio cia nyina ũmwe ciana icio mũticio ciumĩte kũndũ gũtiganĩte how do you handle discipline na makĩria ciana icio cia form 2 na high school ũndũ ũrĩa ngenaga na nĩ ngocaga Ngai mũno rĩ ciana ici citũ rĩ mwana ũko muonagia kĩgongona kanitha nakĩo kĩgongona gĩkĩ rĩ kĩambirio no ciana ici ture kanitha ũkaga ũkanjĩrĩria homu nĩ ciana ikambĩrĩria kanitha ikahoya kanitha ĩgaciarĩka so mwana wothe ũko muonagia kũ ũguo mwana ũyũ nĩ ũndũ wa kũmũbundithia mahoya na kĩrĩ na niĩ mwenyewe gũikara tũrĩ open mũno nao gũikara ũkĩmaragĩria na makwĩtĩrwo kamwĩra handũ reka wega mwana ũngĩthiĩ ũkĩmwaragĩria nĩ athiaga akĩmenyaga mami endaga ũũ baba endaga ũũ no matiendete ũũ no no kwĩ mwana ũriberaga out of bitterness konje tena ũigua ũyũ baba wao rĩ akuire 2017 ndicero kwena bitterness no korwo wena bitterness ya ndonaga mũndũ nginya ona tarĩ mũndũ wa kwera we akũya kana tamena Ngai akagĩa na bitterness no mwana angĩgĩa na bitterness mũtũrĩre-inĩ rĩ nĩ kũritũhaga kũmũhando tondũ na bitterness rĩngĩ arĩa na watigĩrwo rĩngĩ ona rĩngĩ nĩ maragaria kũmũhe love no akona matireka ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩnjĩka rĩngĩ akona tarĩ right yake kũrorwo nĩyo akagĩa na bitterness kana gakoragwo atirĩrĩ ona rebellion ĩno yake kana kũngathia ũkoke korona nĩ atirĩrĩ niĩ baba nĩ athire nikio rĩngĩ kĩũru kĩngĩhanĩkĩra tiga gũtigwo nĩ baba na ingĩ nĩ mecokagia mũno tiguo ndĩrauga aingĩ rĩu nĩ mecokagia mũno makĩria na makona rĩngĩ harĩa rĩngĩ marĩ tiho mangĩrĩ wakora mwana ũcio narecokera tau nĩ ndeka mwana ũmwe interview wa Emmanuel nyina akua nĩ matesirwo nĩ ithe mũno ũkaigua mwana ũcio bitterness ĩrĩa enayo na ithe rĩ ona ndangĩenda kũndũ angĩgĩa mwana nginya mutwe tondũ no nageragia nginya kũmaita agatiga nĩ makua kamwe kariũkaga gagokeria angĩ makora rĩu makagĩa mwana bitterness nĩ tũmaga rebel no rĩu woka wamuonia wendo ũkamwarĩria ũkamuonia maica maya maũndũ nĩ mathiaga ũguo tarora Ngai agwĩkĩte icio haha nĩ kĩgongona kĩa Ngai mwana nĩ erwo ndeto cia Ngai ona kana ũkũmwĩra igana rĩmwe anyite 2% it's okay wikara ukimwencourageaga ikara ukimwencourageaga ikara ukimwendaga mũno makĩria ito warega thukuru nĩ arega rĩ nĩ marega nĩ bitterness no mamwetheire tarĩ Mũtaarani ambe iturure bitterness ĩrĩa nayo tondũ na karugano gake to ũguo o mwana nĩ arĩ karugano gake na ndegwira gake kana gekoru na ndirerwo atirĩrĩ wata gũkora mwana nginya nĩ amolestagwo thukuru na mũtiũĩ no ko nĩkĩo ararega nginya gũthiĩ thukuru ĩrĩkũ nĩkĩo menda gũthikĩrĩrio mwana ona angĩgakwĩra ndikwenda cukuru fulani ikara thĩ nake mũthikĩrĩrie tondũ hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũtekũmũtuĩra cira gũtirĩ kĩndũ kĩa bata Njoroge ta gũikara thĩ na mwana mũkaranĩria mũreke mũthikĩrĩrie party yake ciana cio nĩ iremaga no nĩ wega kũmũthikĩrĩria ararega cukuru ĩyo nĩkĩ tondũ nĩ kũrĩ maharacagwo nginya nĩ arimũ nĩ kũrĩ maharacagwo nginya nĩ students ona hĩndĩ itũ tarũ tũingĩra ta form 1 ndũigua tote gũthoma nĩ ũronyarirwo nĩ ayokorithia gima no rĩu magakũharden rĩu ithuĩ hĩndĩ itũ nĩ matũhardenaga mũno ũgakorororia nayo gakinya form 2 rĩ nĩguo mono ĩingĩre nawe wĩke ũrĩa wekiro no rĩu no na ithuĩ nĩ gũteithia tũteithirie ithuĩ nĩ yatũteithirie mũharasi nĩ kũmũthũkia wa mũthũkia na ngoro ciao nacio nĩ hũthũ mũno ciana iria twĩna cio thaa ici rĩ nĩ tũcihandwo with a lot of care tondũ tũkĩaria ũhoro wa ciana